Mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto ekĩrire kĩrore watho wa kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC wa mwaka ũyũ nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya KICC hĩndĩ ya igongona rĩrĩa rĩgwĩkinyĩtio nĩ atongoria a thirikari na mwena wa mũng'ethanĩro hamwe na atongoria a bunge. The signing of this bill paves way for the establishment of the selection panel for the appointment of IEBC commissioners. Gwĩkĩrwo kĩrore kwa watho ũyũ rĩu kũrutĩte mweke mwega wa kũmbwo gwa kamĩtĩ ya mwanya ĩrĩa ĩgacagũra makamicina erũ a kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC. This assent of this bill not only marks a hallmark in our nation's endeavor to reconstitute a new IEBC, but also buttresses the importance of dialogue in our country. We have now set up the process of nominating new commissioners. We made it very clear that both you, Mr. President, and Mr. RAILA ODINGA, the Prime Minister, will have to agree on, perhaps most importantly, on who becomes the chair of the new IEBC. The IEBC remains a cornerstone of our democracy, responsible for overseeing regular elections at various levels, and on the overall, ensuring that our electoral cycle is managed transparently and administered in an impartial, neutral, efficient, accurate, and accountable manner. Rungu rwa watho ũyũ namba ya amemba kamĩtĩ ya gũcagũra makamicina erũ a IEBC yongereirwo kuma amemba 7 nginya amemba 9. Mũndũ wothe ũrenda gũtuĩka kamicina wa IEBC arĩbataranagia gũkorwo arĩ mũthomu na ũmenyo wa makĩria ma mĩaka 10. Akoragwo na ũgĩ wa ũtari wa mathabu kana wa ũkinyanĩria wa kĩrĩu ICT. Gũkũ itĩna rĩa ũtungata rĩa mũrũgamĩrĩri mũnene wa IEBC rĩongereirwo kuma mĩaka 3 nginya mĩaka 4. I concur with leaders who have said there must be professionalism and integrity as part of the cardinal principles of the men and women who will be charged with the responsibility of overseeing our elections. Watho ũyũ rĩu ũtuĩkĩte wa mbere harĩ mawatho 9 marĩa mendekithirio riboti-inĩ ya NADCO kũhĩtũka na gũtuĩka watho kũrũmĩrĩra mĩario ya kamĩtĩ ya mwanya ĩrĩa yathugundĩtwo gwetha kĩhonia kĩa mathĩna marĩa makoragwo magũmĩire bũrũri, makĩria megiĩ ũtabania wa ithurano, ũiganania wa Akenya othe ũndũ ũmwe na ngarama ya igũrũ ya mũtũrĩre. Your assent to the IEBC Amendment Bill, being the first of the National Dialogue Committee report bills, one of the 9 bills, Your Excellency, marks the beginning of a very important process to our country in the reconstitution of a new IEBC commission. The leadership of Parliament, both on the majority and minority sides, have heard what the leaders here have said, and they should proceed with dispatch and expedite the other recommendations that are contained in the NADCO report. Rĩu kĩbarũa kĩnene kĩrĩ mbere ya kamĩtĩ ya IEBC ĩrĩa kumana na watho ũyũ kuona kuma watũri wa mĩhaka, ũtabania wa ithurano inini icigo-inĩ itiganĩte cia bũrũri iria itarĩ na mũmbunge kana MCA igũrũ rĩa gũtabania meharĩria ma gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2027 itemi-inĩ rĩa gwĩthemana na gĩthagathago kĩrĩa kĩyumĩririe hĩndĩ ya gĩthurano kĩnene kĩhĩtũku gatagatĩ ka makamicina na mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩno. And then here again, the IEBC is a very important institution. It's not the first time we have had issues with IEBC. If we find a solution to this issue of IEBC, it will be on the way to resolving very many issues in our country. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura wa Gunya.